You know, I'm so thankful that I can give all that I have, all that I am, to He who loves me more than anything in the world. You know what I'm going to do? Tekeria ndengere ihenya inene kiugo-ini kia Ngai ibuku ria Danieli 2:1 twambiririe hau tuthie nginya muhari wa 5 tucoke tuguthuke muhari wa 17. Danieli 2 muhari wa 1. Na atiriri mwaka wa 2 iria Nebukadnezaru akorirwo athamakite ri, Nebukadnezaru ucio ni arotire iroto, nake agitangika na ngoro o nginya kia kwaga toro. Hindi iyo muthamaki agigiathana ati ago na araguri na arogi na Kalidei metwo moke hariwe othe niguo mamutaurire iroto icio arotete. Nao magitonya hariwe makirugama mbere ya muthamaki, nake muthamaki agikimera atiri, ni kurota ndotete kiroto, nayo ngoro yakwa igatangika muno ni kumenya uria kiroto kiu gitarie. Nao Akalidei magikiariria muthamaki na ruthiomi rwa Asuriata makimwira uu, atiriri we muthamaki witu, urotura tene na tene, tatwire ithue ndungata ciaku uria urotete, nigetha na ithue tugutaurire kiroto kiu. Nake muthamaki agicokeria Akalidei acio uhoro akiuga atiri, uguo ndoiga ni ndoiga, ndanina. No mungiaga kunjira kiroto kiu o hamwe na utauri wakio ni mugutemengwo mukue, nacio nyumba cianyu ituike ciegiri. Muhari wa 10. Nao Akalidei acio magicokeria muthamaki makimwira atiri, gutire mundu ona umwe guku thi guothe ungihota kuonia muthamaki uhoro ucio wake, amu gutire muthamaki ona umwe ona agite na hinya muingi atia uri woria mundu mugo undu ta ucio, kana akoria muraguri ona kana Akalidei. 17. Nake Danieli akiinuka gwake mucii akimenyithia Hanania na Mishaeli na Azaria uhoro ucio, o acio mari athirito yake, akimera mathaithe Ngai wa iguru niguo amaiguire tha, amaguuririe uhoro ucio muhithe, nigetha a Danieli matikore me hamwe na andu aria angi othe oge a Babiloni. Go back up there to verse number 14. Muhari wa 14. Nake Danieli agicokia uhoro kwi Arioku uria wari munene wa arangeri a muthamaki, esiritie wega uria ekumwira, amu niwe wathiaga kuragithia andu acio oge a Babiloni. 15. Danieli agikiariria Arioku ucio munene wa arangeri a muthamaki akimuria atiriri, kai muthamaki atuite itwiro ria bukirira ni undu ki? Nake Arioku agicokia akimenyithia Danieli uria uhoro ucio wothe uhana. Hindi iyo Danieli agitonya hari muthamaki akimuthaitha amuhe ihinda nigetha akahota gutaurira muthamaki kiroto kiu giake. Akoro Bible ira urathoma ni aku underline verse number 16 ukururire kana make na marking pen nigetha uturi uririkanaga ciugo icio. Verse number 16 ucoke wira ucio murigainie ni bedtime. Verse number 17 nikwenda guthoma na githungu. Then Daniel returned to his house and explained the matter to his friends Hananiah, Mishael and Azariah. He urged them to plead for mercy from the God of heaven concerning this mystery, so that he and his friends might not be executed with the rest of the wise men of Babylon. During the night the mystery was revealed to Daniel in a vision. Then Daniel praised God of heaven. Hinga Biblia ya kureu na ke Daniel akigatha Ngai. Hinga Biblia yo reu uthikiririe tondu kuthie na thibindi nene na ne kwenda ugunike. Eno ne hitho na ndenda kwaria uhoro wa hitho. My message today is about secret. Na kono no wandikaga noti wandike hau iguru secret. Na kono wandikaga na gikoyo wandike hitho. Na kono wandikaga na githwairi wandike siri. Ndomereri yakwa mothe ndirari uhoro wa hitho.
na ndio ria gwika nigetha kiria githiini wakwa kiume na rua na thibiti na ndirenda kunderiva nayo na gikorwo kigarurite ngoro cianyu na ndagika nini muno hizo otukoma muthamaki ugwitwo Nebukadineza akirota kiroto kiari kirito muno akiona muhianano warugie mbere yake na ndigutariria uhoro waguo tondu ndikwenda kuregera kiroto-ini nigetha ndomereri yakwa ndigakuo ni kiroto kiu tondu tikio kihunjio giakwa muthi na ndiroka kuhunjia uhoro wa kiroto na riria arotire akigurumoka akiurwo ni toro ageikara thi mundu mumakie ni kiroto kiu narigitwo ni atia gwathie ndiekana ni uru waroto tukumwo kahoka ugokira kana hindi o wi toro ugakorwo ukiririria nari kogwo akorwo atari guo rwaroto guo heni wakora mama kiuma kiroto ukera ngai wi ngai tondu korwo uguo kuma nima ni uhoro wakwa uwa muthiru na kora iroto ingi mundu arotaga warahuka wakora kiuma kiroto karakara togo tiuma kuu muno haria uma ngari uma nayo irio kuriaga kuria guthiaga bururi uria uma madaraka uma namo ugakora ni kama kungiuma ma no riu giki kiaroto tondu Nebukadineza kiari kiroto gia kumakania na kiroto kina kieha tondu ni kiari na muhianano wari na wathondeketwo na material gwekondo kwari gwa gicango gwekondo kwari gwa dhahabu gwekondo kwari gwa rothuku gwekondo kwari kwa pesa akimaka akarigwo ni kuga atia na muthamaki oro wothe onoyo witu wathanaga bururi uyu president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni aria tumetagwo advisors aria muthamaki etaga riria kwarura makagia ndundu makorania togo ekatia gitekena toko neo hana togo thurao ikore ndundu ekaraga othe muthamaki metagwo advisors na temwere andu a Ngai muthamaki muthenya uyu ndetire advisors etire andu aria oe ni oge a Babyloni mundu wothe muge kou na kwa motino no nyite wega kwa motino gugikorwo riria Aisiraeli matahagwo riria magerithetio ni Nebukadineza ni hari oge muno maria mbari ya Israeli according to Daniel chapter 1 mathurirwo gatagati ka Israeli nao ni Shadraka, Abednego na Meshaki na mundu ugwitwo Danieli magikorwo ni amwe aria mari thiini wa thamaki wa Nebukadineza makonsitagwo ta andu ogi othikiriria wega muno umuthi koguo riria andu aria ogi metagwo gukiambiririo gwitwo andu metagwo enchanters gugitwo sorcerers gugitwo palm readers gugitwo astrologers aria mathomaga ruhi magakwira mathina makwanyu aria mahorithagia mbogothe mbogo ikauga maundu maria magoka aria maroraga mundu makonio rucio rwake aria metagwo fortune tellers na aria monaga maundu magitwo sitters ciahethiro cietagwo Paris na magioka mbere ya muthamaki makirugama nja na maloya na andu amwe interpret constitution makirugama mbere ya muthamaki akimera ni ndotete na ndikiroto-ini ngorwo ni thayu ni maundu maria nyonete no umuthi ni ndamweta inyuothe nigetha mundaurire kiroto kiu othe makirugama makiuga igwe igwe makimwira ithue ni tugugutaurira kiroto kiu na tutire itheru onawe ni utuwi mionere itu ya maundu tutire itheru koguo kirora batara gwika riu ni wambiririe gutariria kiroto kiu uria kirari na ithu tutaure kaije mwire inyui wenyu kwa jamuna ndo gutura kwa nabii mutoraga iroto mukomenya andu niyo muthamaki akimera cha ndanarota kaingĩ na ngamwĩta mũtaũre na muoka mwataũra ngakora makoragwo me maheni ũmũthĩ ndirĩ mũndũ ndĩrera kĩroto
Omothe ndirenda inyue nyewe munjire kiroto inyue nyewe kwanja mwambe munjire ndirarotire atia mucoke mutaure to mutiketaura kindu mutoi ana waise kone ni kwamba gutariria mutaure ucio mundu tangirigithania haha ndio mwana ile raini rĩrĩa mũrathiĩ kwa nabii gũtirĩ mũnabii ũkoragwo na cioneco ciaku kaingĩ mũno ũhoro wa ma nĩ tũĩ ithuĩ nĩ kũrĩ kĩheo kĩa Ngai na tũtiroga na kĩheo kĩa word of wisdom ona kĩheo gĩa kuonio maũndũ nĩ kũrĩ no arĩa twĩna ona mba nene nĩ marĩ tume ĩkoragwo ĩtũmĩtwo mbere gũtuĩria na ĩtware riboti na ũke nginya gwaku mũtume menye nĩ hahe gĩtaĩri kĩa rori na nĩagũkwĩra hapa kwako nje pande hii kuna taya nokoga mtumishi kuna taya mtumishi kuna taya na hapo nyuma ya taya kuna drum mzee ilikuwa na rangi mtumishika ataenda kwa he drum niambia kwa drum ya goretwo ku niambia kwa taya hiyo yale ya gari KK na bukadina za toya na diota ile ona nie he mwanake to ikaraga nake nie ndiwe kuhura nguo ne ndethe na kuhura nguo na nĩ nyonokaga gũkũ ũguo twara-inĩ I think naturally niĩ ndirĩ mũrathinya mũno na mawĩra mau ma mboho mwanake tũikaraga nake ndĩ mwanake warĩ mũkũrinũ na nĩ arutĩte kĩremba nĩ arotaga mũno na kũrinũ nĩ marĩ ũhoro ũcio wa kũrota mũno ona nĩ gũkora kĩhinda kĩho maretagwo aroti rĩu ona aruta kĩremba ndatigirwo nĩ ũhoro wa kũrota na ningĩ menya wĩra ũrĩa ndĩrĩrutaga rĩu nĩ kũmũtaũrĩra nake akaruga akahũra ngũ na ndataũrĩra brother ũcio iroto nyingĩ no ndukire ndekane kũringithania hĩndĩ ĩmwe ndĩmwakĩnjĩra atĩ arotire twĩ nake gĩthero roundabout athiĩ gũkĩra bara ũguo acemania na mũirĩtu ũcio macemanirie bara gatagatĩ amũgeithia magethire manjia kwaria na tikũririkanaga mebara na nĩ angĩgũthirwo nĩ ngari atĩ o rĩmwe ndamwĩta rĩrĩa agarũrũkire ona ebara ahũndũka ngĩmwĩra brother reke ngwĩre guthũkĩra mũtu ũruge ngima ngũhe ũhoro wa maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ ndiarugaga ndiathambagia indo na kĩroto kĩu ndigũtaũra ndĩkie ndathiĩ kahora nĩgetha eke ũndũ ũngĩ twatũrire ana mũrata wakwa no mũthĩ na ũrĩa agĩcokire gũkĩmenya thutha ũcio hatirĩ ũtaũri ũkoragwo ho ngamũra mũirĩtu ũcio wonire mwacemania hau bara ũkwendaga kũgũthwo githĩ ndũrona nĩ hau ma ngari ĩra maĩ kwa ngara harĩa twaikaraga nyũmba twaikaraga ndĩarĩ maĩ Gĩthũrai twagĩraga maĩ gatangi-inĩ gakwa ngara na nĩ handũ haraihu twathiaga na mĩtũngi na igana moĩ gatangi gakwa ngara hau nĩho twatahaga maĩ na tondũ nĩ ndagũraga kũnogania na mũtũngi ngamwĩra mũirĩtu ũcio ona nĩ ndamenya nĩ ũrĩkũ thuthũkĩra maĩ twarĩhe ũhoro ũguo nĩguo andũ matũirie Nebukadineza ĩndo ndarutaga kũhũra mbica Gĩthũrai ndiĩ wĩra ũngĩ ndarutaga Gĩthũrai ndarĩ cameraman na mũtaũri wa iroto rĩu ũngĩkenda wega ĩkata Nebukadineza tondũ Nebukadineza erire andũ aya niĩ ndirĩ mũndũ ngũtaũrĩra ndirĩ mũndũ ndĩratarĩria ũrĩa ndĩrarotire akorwo wĩna ma ũtaũraga na ma kana ndũtaũraga ta JJ nĩgetha kũrugwo na kũhũrwo nguo rĩu ndĩrenda thaa ici wambe ũndarĩrie ndĩrarotire atĩa no ũrĩa ũtekũndarĩria ũrĩa ndĩrarotire ndakandaũrĩre wambe ũnjĩre nĩgetha ũrĩa ndĩrarotire waringana na ũrĩa wanjĩra o rĩmwe nĩ ngũmenya wee ona gũtaũra no ũmenye makĩrũgama hau tũthomerwo nĩ Lilian Young wambere mũndũ mũgwa akĩrũgama akĩra mũthamaki witũ igwe rĩrĩa rĩothe thĩ na igũrũ itũraga gũtirĩ kuoneka mũthamaki ona ũrĩa wĩ hinya atĩa orĩtie ihoya ta rĩu hakĩrũgama arĩa mathomaga rũhĩ makĩmwĩra gũtirĩ kwaiguĩka ũguo gũkĩrũgama arĩa mathomaga mbura ona arĩa maroraga mbura kuma kauga gũkaugarĩ gũkaugarĩ makĩmwĩra gũtirĩ kwahotekeka ũguo mũndũ wothe ũtaũragĩrwo kĩroto ambaga gũtarĩria kĩroto na mũthamaki akĩmera sikizeni nĩ mũhenetie
kaingĩ nĩ mũnjoeire kaba kaingĩ no rita rĩrĩ ndamwĩra ũũ na ndirathaka na nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ kanitha King's business requires haste. Mũthamaki akiuga akorwo mũtigũtaũra inyuothe mũtenengwo na ciana cianyu na atumia anyu mũkue. Tira mũndũ ndaturagia maru makahũra mbogo makareria mbogo makageria gũthoma moko makageria gũthoma matu na gũtirĩ ndũmĩrĩri ĩroka ya kuga kũrarotirwo atĩa. Mũthamaki akiuga mũndũ wothe rĩu nĩaruta order mũndũ wothe wĩtaga mũgĩ Babyloni ũkonsitagwo tarĩ mũgĩ wandĩkĩtwo mabuku ma andũ arĩa ogĩ mũndũ waneĩta mũgĩ wanaikarĩra itĩ cia andũ ogĩ waneciria te mũgĩ othe manyitwo manĩo mũndũ wetagwo Arioki athia matemengia morage. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Danieli amenyire nĩ gwathũka tondũ Danieli ndarĩ ndundu-inĩ ĩno no ndĩrĩa yauma yauga atĩrĩrĩ andũ othe magerwo moragwo akorwo ti ũguo-rĩ kwĩna hitho hithe no ũrĩa ũkũhithũria hithe ĩno nowe ũkũhonoka. Ũmũthĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ twĩ maica-inĩ ma hitho twĩ mũtũrĩre-inĩ wa hitho twĩ maica-inĩ ma hitho twĩ ihinda rĩa hitho na no ũrĩa ũkũmenya hitho wiki ũkũhonoka. Hitho ĩyo noyo ũkũhonokia na nĩkĩo njũkire kũbundithia ũhoro wa hitho. Hitho ĩno ndote nĩ mũthamaki hitho ĩno hithe ũrĩa ũkũguũrĩrio wiki nowe ũkũhonoka. Andũ a Ngai Danieli rĩrĩa aiguire order nĩrauma na Arioku nĩguo aretwo nĩambĩrĩria kũngania andũ arĩa ogĩ kwanja arĩa marĩ mũcemanio mũthenya ũcio othe nĩ kũhũrwo Land Cruiser gũtirĩ ũrainũka gũtirĩ mũhenagia mũthamaki inyuothe rori igũrũ mũrahorio gũthĩnjwo. Rĩrĩa Danieli anyitire riboti Biblia arauga atĩrĩrĩ akĩra Arioku ũcio na akĩmwarĩria na wara akĩmwĩra niĩ nĩngũhoya ũndũ ũmwe no nyende kũmenya nĩkĩĩ gĩgũtũma mũthamaki atue matua ma marakara ũũ na atue na ihenya ũguo na atue ũguo nĩguo gũgũikara na atue andũ makue. Akĩra Arioku na wara atĩrĩrĩ njĩtĩkĩria ndonye kwa mũthamaki njaranĩrie nake. Agĩthiĩ agĩtonya kwa mũthamaki nyũmba akĩoria mũthamaki atĩrĩrĩ nĩndaigua ũrĩa woiga ona nĩ wauga andũ arĩa othe moragwo no ti ũndũ ũmwe njũĩ atĩ ago na aragũri no marigwo na arĩa monaga maũndũ no marigwo na andũ a rungu rwa iria no marigwo na arĩa mahoyaga Ngai ng'eni no marigwo arĩa mainamagĩrĩra riũa no marigwo arĩa mehokaga mbia no marigwo maprofesa no marigwo ma PhD no marigwo no nĩ kũrĩ Ngai wĩ matu-inĩ ũrĩa ũguũragĩria andũ hitho. Akĩra mũthamaki atĩrĩrĩ itanathiĩ kũragwo-rĩ nipe time ĩracoke nipe time. Come on shout nipe time. Ira nĩ ũrageretio ũraremwo last year nĩ wageretio kĩremwo tondũ ndwamenyete hitho wahikire ũkiuma tondũ ndwoĩ hitho wanyitirwo nĩ mũrimũ tondũ ndwoĩ hitho waharire tondũ ndwoĩ hitho ũhana ũguo hana tondũ ndwoĩ hitho no tondũ kwĩna Ngai matu-inĩ ĩra mũndũ nipe time. This time round come on hau nĩ harĩa Sister Charity mũndũ aragia na maringo hanini ũguo nokera mũndũ nipe tĩratiroke makenera maikaraga ndundu gũkwarĩrĩra maragia tondũ let me tell you mũthenya ũmwe nĩ wa mathaa 12 andũ macipĩte ndagĩka 10 cia mathaa mao ajenge korwo nĩwe hakiri-inĩ ciao you are their boss. You are their boss. In fact you are their boss. Ngai aikorwo kũnjikaria kinyũthi nyenjwo no wage time aikorwo gũgũikaria saruni ũthondekwo mũndũ wage time aikorwo gũkũnyitĩra mwana wĩthambe mũndũ no wage time no mwone ndagĩka 30 cia kwaria ndeto cia failure yaku wagĩrĩirwo menye to them you are a boss. You are a boss. Time is money. Time is valuable. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe time yake ũtarĩ meaning. Wĩ mũndũ metigĩrĩte mũno wĩ mũndũ wĩthirĩti nene harĩho
na ke mararia horo wa ma tone kire maronete na mareciritie no ni ira itahari na hitho umothe ndina hitho ne mahe time mahetia maria maronete ne mekuona ndukiho wekuona ndukiho ne mekuona ndukiho tondu hari undu mwe njui na hari undu mwe njui na ino ne hitho yamenyirwo ni muruthi na muruthi ukihitukia na nyina wa muruthi nioe na coco wa muruthi nioe na kaka wa muruthi nioe na ata muruthi nioe na aria mathia kuruku na muruthi ni moe na aria manacera na muruthi ni moe na aria manaria kwa muruthi ni moe na aria manarara kwa muruthi ni moe na kuria thiaga kiama ni moe ona political party ya muruthi ni oe ona president wa muruthi ni oe ati ona riũa rĩngĩara ndũngĩrĩa nyeki. That's not. Atona yo wa egiara. Muruthi no ahetokirie. Dikare. Ekai kona ndogoko kanya ndogoko. Muruthi no ahetokirie. Na ne oyo guo. Na nyina ne oye. Na don moi. Ona egiara. Ni muruthi. Atendia? Dika? Yala kuna nimero diga na haha. Ati onakoko hara. Onakoda thina. Onakoda tarukirwo. Dikaina merera muhianano. Na dikaina merera moto. Na dikaina merera ipoka. Atumia galije kayoguo. Ma urute guo ciaku. Ciaja ona cia thĩinĩ nĩ ũndũ wa wendo. No nĩtondũ wa kũinamĩrĩra ũrĩa ũrakũhe wĩra. Nĩtondũ wa kũinamĩrĩra ũrĩa ũrakũhe gĩa kũrĩa. Single ladies, endo mũthĩ mũhĩtũkie memorandum ya mũrũthi. MOU ya mũro. Tondũ mũndũ ena twana twĩrĩ kambere agĩaga na mahĩtia. Ora mũndũ athakaga mathako make ũru. Ndio mũndũ tathakaga ũru na goalkeeper aingĩragia aurorete ũguo. Aurorete ona kĩona ndarũgaga aroraga ũguo. Wĩ thĩinĩ. Kana akarũga na gũkũ wĩna gũkũ. Ona kango ena mũtwe mwega. Maũndũ ta mau nĩmekĩka. No gakerĩ gakoragwo kewĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrera karĩa. Ukithira uko icagi-inĩ ithe wa kana gakerĩ gacingwo matha etagwo Jibi kana Njogoo. Njogoo nĩ mũtu na Jibi nĩ mũtu. Aumĩrĩte ũguo na gĩkabũ agethe Jibi agacemania na Jibi. Jibi agaciara kau kangĩ. Tondũ ũrĩa wamũhe mũtu wa gaka gakũrũ nĩwe waciara ningĩ karĩkũ. Rĩu ningĩ akĩhang'ĩra tũtũ twĩrĩ nĩgetha one uniform ga gatatũ ge ithe etagwo bithi. Ithe wa gatatũ etagwo agetha bithi ya tũtũ twĩrĩ ga gatatũ gakoneka na baba wetagwo hau koneka ga gatatũ akanjia kũhang'ĩra tũtatũ akĩrĩmia. Hau mĩhang'o-inĩ akagĩa gakana na ithe wa gakana etagwo rent. Tondũ nĩ karandirodi. No agũthamĩre mĩeri ĩna ndekũrĩha. No agũkirĩrĩrie ĩna. Nawe ĩyo ĩna kangĩ. Ũmũthĩ ndenda kwarĩria atumia megũtonya kĩrathi kĩa mũrũthi. Mauge ona rĩngĩara ona kũngĩũma niĩ mũrũthi. Taugai niĩ mũrũthi. Ndikarĩa nyeki. Tondũ thĩinĩ wakwa nĩ kũrĩ mũrũthi ũrĩa wĩtagwo wa Juda. Mũrũthi wa Juda thĩinĩ wakwa. Ũcio nĩ mũiganu gũkũhe hitho. Uga hitho. Arome wadugu wadada kaije mũreka ũndũ